Oire ngwetagĩrĩra we nowe njetagĩrĩra ũiye makena ndari na ngĩhĩta mĩhĩtwa ndikendongi nĩ mũbango wa Ngai ũyũ mũbango wa Ngai rĩu nĩ wagũrũkire Waina guo rĩu rĩ ciugo icio nĩ ndathomire ngĩmenya rĩu mũindĩre ũrĩa ndĩrainaga rĩ no ũyũ rĩ nĩ hagĩa na ngũrani tondũ nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrabatara kũgĩa meciria-inĩ makwa kĩretwo atĩ meciria me thĩinĩ wa roho nĩ kũrĩ roho mũru na nĩ kũrĩ roho mwega na roho ũrĩa Paulo araria haha araria ũhoro ũrĩa umanĩte na roho ũrĩa mwega ũtũmaga mũndũ ahote gũtarĩria kĩrĩa kĩratũma arie andutire Babuloni ndũrĩ rĩu we waina chorus nĩ tũkĩmĩine Eloi Elohimu we ndũkandige andutire Babuloni tũthiage nawe nĩ roho waku mũtheru atheragia akande mbere yaku twaranĩrie nawe. Thengio mũno mwĩroreri wa Kikuyu Online Media ndĩrakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ngakwĩra nĩ thengio mũno nĩ ũgũthiĩte na mbere gũtwĩrorera na gũtũnyitĩrĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ ngakwĩhoya angĩkorwo ũrerora video citũ na ndũrĩ ũra subscribe wĩtĩkĩre gũ subscribe na gũ turn on notification nĩgetha rĩrĩa tũrĩkĩraga video ũgakorwo wa mbere kũmĩrorera. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno, mũgeni wa gĩtĩo, mũgeni wa nyĩmbo cia nahau gatene, mũgeni wa nyĩmbo cia thaa ici, mũgeni wa nyĩmbo cia mataro, cia kĩgoco, ciothe hamwe na no mũhunjia. So mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano rwega mũno nĩ tondũ nĩ mũthuri na nĩ kwĩragwo mũthuri nĩonaga haraihu na so mũthuri nĩ egũtũtara na nĩ mũndũ mũĩ na angĩkorwo ndũkĩmũĩ we ndiũĩ nĩ tatĩa tondũ nĩ mũthuri ũĩkaine mũno nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciake cia mataro, cia kĩgoco. Ndigwĩciria he fan wa nyĩmbo ũngiuga ndoĩ mũthuri ũyũ na nĩgetha wĩtĩkie nĩ ũmũĩ rĩ kanisereke wendo waku ũikare. Asante sana. Yes. Ngatho. Karibu sana. Thank you. Geithia mwĩroreri witũ. Rĩu mwĩroreri. Yes. Ndakũgeithia mũno amũkĩre ngeithi ciakwa harĩa ũrĩ onawe cambĩki we ngũyagĩra nyĩmbo citũ ndakũgeithia njĩtagwo Wainaina wa Mbũgua aka wa Kĩandege. Yes. Ti hega hau. Hau nĩ hega biũ. Wa Kĩandege egũciarĩrwo mwena ũrĩkũ? Wa Kĩandege aciarĩirwo mwena wa Kajiado. Aciarĩrwo kuu agĩikaranga agĩa na mĩaka ĩigana ũna agĩthamĩrio mwena wa Nyandarua. Rĩu Nyandarua nĩkuo akũrĩire gatũra kanini getagwo Kĩandege no nĩ karĩ ngumo mũno. Rĩu Wainaina akũrĩire kũu akagĩa na kĩũga na akahota kumagara ta andũ arĩa angĩ na agacangacanga bũrũri ũyũ agĩcaria gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba kinya gakinyĩrĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra karibu sana. Asante. Yes. Thengio mũno na tũkwenda kũmenya Wainaina aciarĩrwo mwena wa Kajiado no kuo gũthomera kana egũka gũthomera mwena wa Nyandarua? Rĩu Wainaina athomeire mwena wa Nyandarua. Ndaingĩrire nursery school mwaka wa 71 kana 70 hau ũguo nursery. Hĩndĩ ĩyo natharĩ ciakoragwo mwatindaga kũu mwathiaga mũthenya mũgagĩkoma hanini mũgacoka mũgokĩra na ciana imwe citiagĩtwaragwo nĩgetha igathome ciatwaragwo cieherere aciari nĩgetha ndũĩ aciari hĩndĩ ĩyo nĩ magĩkoragwo marathimĩtwo na twana tũingĩ mũno rĩu tũrĩa tũrahota gũtang'atang'a ũguo rĩ tũgagĩtwarwo nyũmba icio cia kũbundithĩrio twana kũbundithio kũmira na njĩra ya mũthemba ta ũcio ngĩgĩkũra na ngĩgĩthoma kinya harĩa Mwathani akĩendire. Thank you so much. Na wĩ kũrĩa ũguo mwena wa Nyandarua nĩ ũkũrĩkĩria thukuru primary kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na secondary na ũgũthomera o mwena ũcio? Rĩu ndathomeire o kũu na ndiathire secondary na hĩndĩ ĩyo twakinyaga kĩrathi tũtiakinyaga 8 ithuĩ twakinyaga twekaga CPE agenda gũkinyia max 36. Na ndiarĩ mũkĩgu nĩ ingĩakinyirie no ndaregeire gatagatĩ nĩ ũndũ wa kwenda rwĩmbo mũno tondũ ngita itiarĩ nyoneki. Rĩu niĩ ndagĩire na ũhoro wa kũrũmĩrĩra ngita na kwenda mũno kũmenya nĩgetha nduĩke mũini mwega ingĩka atĩa. Maũndũ macio nĩ matũmaga nyone atĩ ndigũte ihinda na gĩthomo mũno tondũ harĩ ũndũ ũngĩ wagĩaga thĩinĩ wakwa na tondũ ngita ti nyoneki rĩu ngĩmĩkinyĩra rĩ ũhoro wa gĩthomo ũgĩcoka thĩ no nĩ nderire baba witũ nĩ wega
ngĩkĩmwandĩkĩra tũrũa tondũ hĩndĩ ĩyo ona kwĩra mũciari ndũkwenda gĩthomo nĩ mũgũciranga onakorwo ti mũno. Ngĩkĩmwandĩkĩra tũrũa na ngĩkĩmũnengera agĩthoma, rĩu gĩthomo gĩakwa gĩgĩikara ũguo. No nĩ ndauga ndiarĩ mũkĩgu na aciari akwa matiarĩ athĩni tondũ nĩ tũngĩagĩthomire o ta acio marĩ mbere yakwa na njĩra ya mũthemba ta ũcio. Na wera mũciari ndũkwenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo rĩ, mekuoerera ũndũ ũcio atĩa? Rĩu rĩ ndarĩ ũndũ angĩaugire tondũ gĩthomo ndũĩ nĩ gĩakwa nacio mbeca nĩcio ciarĩ ciake. Rĩu twakinyania hau akĩnjĩra rĩu menye wanjie kwĩhang'ĩra nĩgetha wone mbia cia gwĩteithia na cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, tondũ niĩ ũrĩa ndĩrerirĩirie rĩ, meciria makwa na maku nĩ ciahĩtania, no nĩ wega tondũ nĩ wamenyithia. In fact athiaga kũngũrĩra uniform. Ĩni no rĩu ngĩona ĩno uniform yagũrwo ndingĩtua ndĩ cukuru tondũ ũrĩa meciria makwa marebanga ũndũ ũngĩ different na my father. Rĩu tũgĩkĩiguithanĩria ũguo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩwe first born kana wĩ mwana wa kaigana? Aca niĩ ndĩ wa kanana na kũu ũguo. Wa kanana harĩ ciana? Harĩ ciana 10. So we third last born? Yeah. Second? Nĩ third. Nĩ third? Tondũ wa kanana hena wa kenda na wa 10. Na acio angĩ akũrũ gũgũkĩra matigũkũringĩrĩria kana makwĩre aca ndũgwĩka ũguo? Atĩrĩrĩ, gĩthomo rĩ ona ũmũthĩ rĩ nĩ matua ma mũndũ. Angĩkorwo nĩ ũkũigua wĩna bata nakĩo rĩ, mũndũ arũmĩrĩra nĩ agunĩkaga we mwene. Onakorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũthomaga nĩgetha arĩkie eherere mũrigo ũcio wa gĩthomo, no rĩu gũtirĩ mũndũ waningagĩrĩria. No nĩ harĩ my brother wanjũragia na rĩu rĩ ũrenda atĩa tondũ nĩ watiga gĩthomo na mĩaka yaku ya gũthiĩ wĩra, ũgũthiĩ wĩra ũrĩkũ, ũgwĩka atĩa, ũkũruta wĩra ũrĩkũ? Rĩu macio marĩ maũndũ marĩa ndoragio nĩ brothers ciakwa iria ngũrũ. Na niĩ ngĩkĩmera atĩrĩrĩ atakĩrĩ ni wa mbere ti ni wa mbere nĩ kũrĩ na andũ aingĩ na nĩ ndĩramona thĩ ĩno ona no maragĩ survive. Nĩ ndeyũmagĩrĩria ũguo Mwathani no akĩndeithĩtie kinya ũmũthĩ na ndirauga andũ matige gĩthomo nĩ kĩega na kĩ bata, no na ingĩrwo njoke ũmũthĩ ndingĩcoka. Ndũngĩgĩcoka nĩkĩ? Ciana nyingĩ iria ciĩ taũni ĩno o mwaka nĩ kũrĩ ciana irauma secondary magoka Nairobi makarĩkia university magoka Nairobi kũhacwo mũndũ gwĩcarĩria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, makangenia mũno. Thengiũ mũno. Rĩu nĩ watigana na gĩthomo na kĩrĩa gĩatũma ũtigane na gĩthomo nĩ ngita. Ngita nĩyo yatũma ũigue aca anga ngita ĩna cama mũno gũkĩra gĩthomo. Kĩrĩa gĩgũtũma ũbuate ngita rĩ nĩ tondũ kwanyu kwarĩ na aini kana nĩ kĩũndũ gĩaku we mwenyewe? Aca gwitũ gũtiarĩ na aini, ona mũndũ ũrĩa wahũraga ngita arĩ cousin yakwa tondũ arĩ mwanake waciarĩtwo nĩ tata, yani mwarĩ wa nyina na baba, na akĩrĩ mbere na kũu na ona ngita ĩrĩa arĩ nayo ndingĩahotire kũmĩkinyĩra tondũ kũrĩa maikaraga kwarĩ kũraihu. Rĩu tondũ he kũndũ gwĩtagwo Ngarĩ-Narok ũgerete njĩra ĩrĩa ya Rumuruti umĩte Nyahururu, na rĩu no igua gwitũ nĩ kĩandege harĩ mũtitũ na harĩ rũĩ. Rĩu mũndũ ndangĩahotire kũringa mũrĩmo ũrĩa ũtathiũrũrũkĩte kinya ũgere Nyahururu nĩgetha ũcoke ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩwona rĩu ngita ĩyo ĩ haraihu ndĩngĩandeithirie. Na kĩrĩa rĩu watiga rĩ ũgũkinyĩra ngita atĩa kana ũgũthiĩ ũhoro-inĩ wa kũhũra ngita atĩa? Rĩu rĩ rũgano rũu nĩ heanĩte na nĩ rwega mũno mũno, no rĩu we nĩwe ndĩrahe. Rĩu thĩinĩ wa kũhaca gwakwa rĩ nĩ ndagĩire na ũhoro wa gũthondekaga ngita cia mĩkebe, na akorwo itiragĩra wega hĩndĩ ĩyo rĩ he kũndũ ndathire gwĩtagwo Subukia. Kũu nĩ twanyitanĩire na imwana na mbere ya kũnyitana na imwana nĩ harĩ andũ makĩrĩ na ngita na ndamakinyĩra mũno onao makanjĩra ti ciao nĩ cia kanitha. Ngakĩingĩra kanitha ndĩgiritanĩtie na ũhoro wa ngita nĩgetha ndĩmĩhutie, no rĩu mweke nĩ wakorirwo wĩho waneo ngita tondũ nĩ niĩ ndarĩ hakuhĩ na kanitha na tondũ nĩ ndaingĩra youth-inĩ rĩ gũgĩtuĩka rĩu ngita ĩikarage gwakwa. Rĩu kũrĩa nĩ mwena wa Subukia? Subukia Center arĩa makĩũĩ Subukia. Rĩu ĩ gwakwa ngita rĩ ũtukũ ndikĩrĩ na wĩyathi ndigũgĩcaria anake arĩa marakĩhota kũhũra ngita marahota gũthaka ngita magoka rĩu nĩgetha ngĩone ũrĩa ĩragĩthakwo na tũgathaka rwĩmbo mũno kũu. Na tondũ kũrĩa maũndũ makĩhũthagĩrwo nĩgetha andũ mahote gwĩka maũndũ rĩ tũgekora nĩ tũinire mũno. Maũndũ marĩkũ macio? Nĩ maũndũ marĩkũ macio? Na ti maũndũ nĩ indo
iria andu megerageria atiriri ndahuthira giki ningu perform wega kana hihi ndona giki gikihuthirwo ni ng'ania ndahuthira ninguhura take kana ninguthaka kana ningu perform take indo cia muthemba ta ucio ni twacihuthira ni twainaga muno indo iriku icio tukanirira ndigũcigweta haha tukanirira riu andu makaigua atiriri kundu kuu kwina rwimbo na ngita icio tondu ni cia kanitha tondu andu amwe no aria tukiri nao ni members a kanitha o iria ndiragithie gukihuruka iria ndaingira iria waingira nigetha uhure ni magitwara riboti makiuga mwanake ucio ri ni arorwo tondu indo icio ni iraruta wira munene muno utuku ngita citu ni irahura nyimbo nditu muno utuku riu gwagituirio ni ma igikigirwo na ngikara uguo riu ndanjiriirie kuhuthira iria twahuthagira cia gwithondekera homemade na ni cia tuteithagia muno na thiini wa kuu Subukia ri he muthuri etagwo The Late Sami Muraya ni arehage ngita tondu ucio akinite kabere gaitu ni arehage rwimbo ndaci amirehe ri athaka na andu ake ma perform wega ri ithuĩ tutikiri kuu tutikirihire na twaingira gwakinya thaa 9 manoga ri ni twaheagwo ihinda na ithuĩ tuthake tugagithaka na tuka perform wega riu hindi ria ihinda riakwa riakinyire ria gwika kindu gitagwo recording ni ndakinyiririe uhoro wa aria makiri mbere yakwa na ngikora ndi Nairobi ni rugano rwaihu tutingirikiria haha uriuka tuthake part 2 riu ri ndoka Nairobi ri ni ndabahatikire gukora Muraya o Muraya wa Waire na ni akoretwo mundu uria riu woete nyimbo ciakwa na gathikiriria ni njega akienda Muraya athie acirute mahitia kana onekana ni njega nigetha muhe riboti Muraya kimwira nyimbo ici ni njega na muini icio no umwite na ukimurekodi hindi iyo ri ni nyimbo iriku icio ugukorwo rekondete nyimbo ciaku cia mbere he rwimbo rwitagwo Gathoni ithe wa Agata Siro cassette hindi iyo ni twarutaga cassette ya nyimbo 14 nyimbo 14 oguo riu ndingihota gukugwetera haha ciothe no tugitindire haha niguo riu iyo niyo yari album ya mbere ndagweta Gathoni andu nimekumenya ndagweta ithe wa Agata andu nimekumenya icio nicio ciari cia mbere riu Muraya kira mundu ucio ira muini ucio oke mwene nyimbo ici undeheire riu hindi ria ndatwarirwo ri tugikora ni Muraya na ni tweyaine akinjira ni ici ni ciaku tugikirekodi nyimbo na cigikiuma wega no ciumire 1988 hindi iyo ikara mwaka mugima igikara mwaka mugima citoikaine kuma wa rekodi yes tondu riu itiagire no horo wa gutwarwo maredio-ini na ihenya tondu muthuri ucio akiri na mihango o mingi ciacokaga kumira 1989 niguo riu album yakwa ya mbere yakiumirire ya Gathoni na album iyo yaumira ni gwika wega kana ni uguikaranga utari urona maciaro mayo ni guka wega ona ndigukoma iguka yumirite na wina akaumira na akambiriria gwika maundu na akanyitana na inya aria angi na agagithie na mbere na to iyo iki wikinya 1991 ri ningi ngiruta kanisi haya 93 ngiruta rwimbo rwetagwo Mugure Mugure yes 95 ngiruta rwimbo rwetagwo Wakanyugi Wakanyugi senior asa senior senior rukiyo ona ndiwe ni rwao rwetagwo Wakanyugi nduire ngwetagira we no wenjetagirira uiye make na ndari na ngihita mihitwa ndikendongi ni mubango wa Ngai uyu mubango wa Ngai riu ni wagurukire roina guo riu ri yes ndakwira mwaka uriku wanjira 91 no 91 niguo aruta album ya keri ona ndunanyita wega ni marithikiriria wega yes iyo ndakwira ni yakaigana Yakanyugi Wakanyugi ni ya gatatu ni yakaigana ya Wakanyugi ndakugwetera atiriri wanjire gucokera uhoro uria wiho ni atiriri ndainire albums nyingi na ti nyimbo njuru ciari nyimbo njega cia mataro nyimbo cia ndacindainire kuma hindi iyo ndagweta na nwaigua ndambiriirie na kuu mbere na kuu thutha ngioka kuina 88
ndahurite ithuki kuma 94 95 96 97 ngicaria njira nä gå tema tå ratema nä gå tema ithä tiguo tondå nä rå raihu tondå tå rauga nä tå rä ikara thä tå kä arie wega rä u nä ndacokire ngä tä kä ra mwathani reke tå tanakinya harä ha gwä tä kä ra mwathani rä twambe tå coke haha rwä mbo rwa kanicä he kaå ndå gakoragwo rwä mbo-inä rå rå rwa kanicä na nä gacokete gagoka na njä ra ä ngä thutha å yå rwä mbo-inä rwa kanicä rä he kaå ndå waugire atä Shauri hakamenja tukijua njohi kaundu kau nä gatåmire å horo wa Shauri hakamenja hagä na igweta na ndiå kana nä kå rä kanä ra mwarä kanä ire na Shauri hakame etagwo Shauri kana hau hathiaga bani ä yo ĩtagwo Shauri aca thä-inä wa matå ra nä kå rä kå ndå gå koragwo gå cetetwo area cikarä two nä andå rĩtwa Shauri riumanä te na atä rä rä nä å horo waku o rä a å renda gå ikara Shauri yako hetagwo Shauri yako rĩu tå gatinia kiugo kä a mbere tå kåga Shauri rä u Shauri nä shopping center ya hau haitå na rä u hakamenja rĩ nä må thuri warä ho waigä te kä rabu wanyita na rä u kä rabu gä ake rä ndä ramwä tania na Shauri hakamenja nä hake na rĩu kamenja nĩ kũrĩkanĩra mwarĩkanĩire nake atĩ nĩ ũkũmwĩkĩra rwĩmbo-inĩ atakiwi we no rwĩmbo watungaga ndoĩ ona ndoĩ kĩrĩa ndĩrandĩka kana kĩrĩa ngwandĩka ona nĩ kũigua aiguire wanyita nĩ kũigua aiguire rĩu ngĩtarĩria maũndũ ma mũthemba ta ũcio na tondũ hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makĩinaga nyĩmbo rĩu ũgwetanĩtie rwĩmbo na handũ andũ nĩ mahotaga kũ understand wega rĩu andũ maigua nĩ itũra rĩao rĩagwetwo na nĩ nduka ĩrĩa moĩ na nĩ kĩrabu kĩrĩa moĩ rĩu ngumo ĩgĩũka na njĩra ya mũthemba kamenja akĩgĩra igweta hau kamenja nĩ mũgũcoka muonane nĩ egũcoka agwethe kana rĩu gũtigũkĩgĩa ngumo ona ndarĩ kĩndũ aheire nginya ũmũthĩ no ndegũkĩũrio rĩu rĩ andũ nĩ mendaga kũmenya hau kairĩtu kau gekagĩra maũndũ macio nĩ ha rĩu mbaya ĩyo ĩkĩgĩa ngumo na gatũra kau gakĩgĩa ngumo na njĩra ya mũthemba ta ũcio rĩu nĩ wakĩona we nĩ wonaga kũraihu tondũ thikũ ici mũndũ akĩgwetwo rwĩmbo-inĩ nĩ ũigĩrĩre kĩndũ yes rĩu nĩ wagĩcoka nĩ woka nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũtigane na nyĩmbo cia mũthũngũthũ cia mataro rĩu rĩ nĩ kũrĩha citanarĩha wega kana nĩ kũrĩ mwarĩmwo kwandĩka ingĩ mwathani akĩenda kũhonokia mũndũ rĩ nĩ amũheaga ũhoti tondũ niĩ ndingiuga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩraria rũgano rwakwa ndiugaga nĩ niĩ ona ndiugaga nĩ ũmenyo no njugaga nĩ mwathani wanjiguĩrĩire tha ũcio njĩtaga Mesia nĩ ahonokirie na akĩndwarithia wega mũno tondũ ndĩ thĩinĩ wa nyĩmbo icio industry ĩyo ya kũina nyĩmbo cia secular ciarĩ njega andũ nĩ maciendete na ndatigire gũthiĩ ndaci-inĩ mwaka wa 99 December hau nĩgetha tũingĩre millennium ya 2000 hau nĩho ndatigĩire na ũhoro wa maũndũ marĩa matũmaga mũndũ ahĩngĩcĩke kana indo iria ikĩhũthagĩrwo njohi na thigara niĩ ndatigire mũthenya ũmwe mwaka ũrĩa ndirikanaga nĩ wa 1995 nĩkĩ gĩgũtũma abotige kuma hau kuma 95 nĩgetha tũkinye mwaka wa 2000 ndainaga itekũhũthĩra kĩndũ mĩaka ĩyo 5 ndaperformaga itekũhũthĩra kĩndũ na ngaina wega na andũ magakena na ũkũnjũrĩtie atĩ ndahonokire nĩ nyĩmbo gũthira kana nĩkĩ ciarĩ oho na ciarĩ top na ciarĩ njega na nĩho ndĩrauga atĩ mwathani angĩtua gũkũgarũra akũheaga ũhoti wa gwĩka maũndũ ndatiga nyĩmbo icio nĩ ndaikarire mĩaka ĩrĩ ngĩikara 2000 na 2001 wanyita 2002 mũico-inĩ harĩa November hau ũguo rĩ nĩho ndarutĩire rwĩmbo rwa ng'ondu ĩyo nĩyo album ya mbere ya Kĩgoco so tũtanakinya hau ha album ya mbere rĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtũma ũtigane kana gacinario karĩa ga kũhonoka rĩ nĩ kuma ũguo uge rĩu nĩ ndathi kanitha-inĩ kũhonoka ĩ kana nĩ mũhunjia ũgũkora akwĩre Wainaina nĩ ũbataire ũhonoke kana gũgũthiĩ atĩa rĩu ndathire studio twĩna andũ na twarĩ aingĩ twathiĩ studio tũgĩkora mũndũ ũrahunjia mũndũ ũcio akĩhunjia niĩ ngĩigua ciugo nĩ ciahutia na ciugo tondũ nĩcio ithondekaga mũndũ na nĩgetha agĩe na ũhoro wa gũcitarania ngĩigua agweta ciugo ciraria ũhoro wa muoyo wanyita na ngĩmũkinyĩra
na tukiaria nake muno na ciugo iria twaririe na tugithoma maandiko ndiahotire gwitikia uhoro ucio o muthenya ucio ni ndamubuatire ihinda iraihu ihinda riria twathire matina ngimuragia ciuria na gitumi kia uguo handikitwo uguo niki na kiria giatumire andu acio maandikirwo na merwo uguo riu andariria ri ngigua uhoro ucio ni wa ma na ni mwega ndautwiririe mwaka mugima riu 99 igiuka guthira ri niguo ndagituire itua atiriri ona ni ngwenda kurumirira mwathani ucio nigetha kiria gikaheanwo ri na ni heo wanyita ndanyita riu ngitua matua na ti uhoro ati munini ngikuhera haha ni uhoro urabatara ucarie ihinda unjite nigetha tukera andu wega niguo tondu riu unjirire umuthi ni introduction na kwambiriria hau ri ni ndaikarire miaka iri itainite rwimbo o ruothe rwa gospel tondu ndoka gospel ini nyambe thome kiugo wega tondu riu ri hindi ria yothe muini andikaga rwimbo rwa secular andikaga na akaria maundu maria maronekana maitho na maria andu moi no ti maria me Bible-ini ona korwo muini ucio ni ekuhutia maria me Bible-ini ri ekumahutia na karwere no ni hari ria andika guthoma munjitikirie aithe ti hega ni hega ni thiini wa Korintho wa mbere Korintho wa mbere 14 muhari wa 15 tuthome o hanini nigetha kiugo kiu kimenyeke ndiraria uhoro wa uini nigetha hagie ngurani ya uini uria na uyu riu wa gospel Korintho wa mbere Korintho wa mbere 4 wa mbere 14 umuhari wa 15 urauga atiriri ni atia kungigikwo kiu ni kiuria ni Paulo uraria ni atia kungigikwo ni riri ndihoyaga ithe witu na roho na hoyage na meciria onamo ona kuina ndiriinaga na roho na nyinage na meciria onamo ciugo icio ndi ndathomire ngimenya riu muindire uria ndirainaga ri no uyu ri ni hagia na ngurani tondu ni hari kindu kingi kirabatara kugia meciria-ini makwa kiretwo ati meciria me thiini wa roho ni kuri roho moru na ni kuri roho mwega na roho uria Paulo araria haha araria uhoro uria umanite na roho uria mwega utumaga mundu ahote gutariria kiria kiratuma arie riu ciugo icio nacio ni ciandeithirie muno na nikio ndaikarire ona ta miaka iri tondu ndiendaga kuina kindu gicoke gutuike atiriri ona kabarire arainaga secular ona kabarire arainaga kanisi ona kabarire arainaga gathoni itha wa gata na icio rauga wa kanyugi riu ri ciugo icio ndaciiciria ngiona ni batie gwiciria muno uhoro wa muoyo na nigetha ngiina rwimbo rukinyire mundu ucio ngiri rukorwo rwina uteithio wa kuigana umanite na roho mutheru ndacokia kiuria niguo na riu ni wathoma kiugo mwaka mugima na watuiria uhoro uyu ni ndathoma na ndagithoma ri mwathani witu akindeithia muno na tondu ndaiguite ta nguremwo ni wini na ti kuthura ni ndaiguaga atiriri riu ndingihota gwika undu ungi tondu ona maandiko ndirameruta o ngithagumagia o kahora na tondu ndaiguaga hunjia makihunjia ngeririria ngiuga riu ni no hote kuhunjia uguo no hote kwira andu kiugo ona kimwe kingituma mundu agaruruke uria ndagarurukire ndaigua mundu akiaria riu nikio ndageragia gwika kindu gitagwo lesson kana kulan uria mundu agirirwo ni kuga uria mundu agirirwo ni kuina riu ugucoka utunge nyimbo atia kana ukwanjia atia uhoro wa gutunga nyimbo cia kugoca ni kiundu kiu gutirika tondu ni waiguite to gutigana na uhoro ucio riu ri kiheo o giothe ri kiumanite na ithe witu ri ni kia goro muno na hindi ria agwitikiria gwika undu ni akuheaga hinya na uhoti ona korwo ni maandiko ta macio agakuhe hinya na uhoti wa kuoya ciugo icio na agakuhe uhoti wa gucithathaura na kuongerera ugi uria ungi akuhete nigetha message iria i hau maandiko-ini tondu ndungikihota kwandika Biblia yothe nigetha andu maigue ati riu ndi rwimbo ukuoya ciugo ucoke wongerere maundu maria uteithitio riu mwathani ni aheire kiheo kiu gikiandika rwimbo riu rwa ng'ondu na album iyo nayo yari na nyimbo 12 cia gospel riu nyimbo 12 ni hari ng'ondu ni hari tutirwaga na mwiri ni hari cia kuigana
nĩ harĩ rũngĩtuga atĩrĩrĩ andutire Babuloni ndũrĩ rĩu we waina chorus nĩ tũkĩmĩine Eloi Eloimu we ndũkandige andutire Babuloni tũthiage nawe Roho waku mũtheru atheragia akande mbere yaku twaranĩrie nawe nyĩmbo ta icio rwĩmbo rũu warũina ũkaigua nĩma ciugo icio nĩ njega ona mũndũ agĩcithikĩrĩria nĩ araigua nĩ kĩndũ kĩega nĩ Mesia no hotithirio nĩ Ngai harĩ rĩrĩ he hĩndĩ tũrarĩ na mũirĩtu wĩtagwo wa Kĩrumba kũrĩa gwa Kameme ndũkamake nĩ kũmũgeta onake rĩ nĩ mwega na nĩ twaririe mũno na tũkĩaria maũndũ maingĩ makoniĩ rũgano ũguo ndĩrakũhe na we nĩ ũrĩ ũka twarie nawe na na ngĩmwĩra maũndũ tũkĩambĩrĩria karũgano gakwa nginya harĩa ndaruĩire na ũrĩa ndekire na ũrĩa rĩu twatwaranaga na airĩtu njĩkĩrĩte mũbuto na tũgathiĩ ndaci na tũkaina na ngamainia na magakena mũno magĩcoka makĩigua atĩrĩrĩ nĩ kwanĩrĩrwo atĩ kwĩna cai wainaina nĩ araruire atĩrĩrĩ ũhoro ũcio twaragia nake kana ũhoro ũrĩa tũrĩaria nawe nĩ kũrĩ ihinda rĩkinyaga mũndũ akagimara hĩndĩ ĩyo twaragia nake rĩ hĩndĩ ĩyo twaragia nake na no tũrĩaria nawe rĩ twaragia ũhoro wa maũndũ ma gũkũ thĩ toguo kũnjũragia wakũrire atĩa waikarire atĩa ngagĩkũhe rũgano harĩ indo twahũthagĩra nĩgetha tũ perform wega na nĩ harĩ maũndũ twekaga ciĩko twekaga nĩgetha tũganwo ona waigua rĩu nĩ ũraigua rĩu kĩhĩ gĩkiuga atĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩmũirĩtie ndaci ona ũrĩa ũngĩ ndĩmũirĩtie ndaci magacoka magoka atĩ nĩ cai waku maranyua ũreciria nĩ kĩĩ kĩu gĩtio ũhotani mũnene mũno no nĩ ũrimũ no nĩ agĩtuĩka ũrimũ nĩkĩ na nĩ waiga ngumo eke ngũthomere nĩ tũrarĩtie na wa Kĩrumba ũhoro ũcio na andũ marakena mũno nĩ hau ndagweta no rĩrĩ thĩinĩ wa Roma 6 rĩ he kiugo ngwenda tũthome na tũthome o wega kwambĩrĩria mũhari wa 19 Aroma 6 mũhari wa 19 tũikaikũrũke harauga atĩrĩrĩ nĩ kũmũhe ndĩramũhe ũhoro ngĩũgerekanagia na maũndũ ma andũ nĩ ũndũ wa wagi hinya wanyu wa ũmwĩrĩ na ngetara hau nĩ ũndũ wa wagi hinya wakwa wa ũmwĩrĩ nĩ ũndũ rĩ o ta ũrĩa mwaneanire ciĩga cianyu ituĩke ngombo cia mehia marĩa matarĩ matheru ngombo cia merirĩria marĩa matarĩ matheru ona cia waganu o kinya waganu ũgakĩrĩrĩria rĩ rĩu o taguo kĩheanei ciĩga cianyu ituĩke ngombo cia ũthingu nĩguo mwamũrwo mũkaya gũgatuĩka atheru no anyita ciugo icio twathoma thĩinĩ wa Roma 1 mũhari wa 19 Aroma 6 6 sorry thank you Aroma 6 mũhari wa 19 na nĩ tũgũikaikũrũkia tũraigua atĩrĩrĩ ng'ano icio andũ makenaga nĩcio toguo ndĩrauga twathoma atĩ ndĩramũhe ũhoro ngĩũgerekanagia na maũndũ nĩ ũndũ wa wagi hinya witũ tũkaigua atĩrĩrĩ maũndũ macio twekaga rĩ marĩ moru tondũ maumanĩte na meciria matarĩ matheru no rĩu nĩ kwamũrwo twamũrĩtwo tũgatherio nĩgetha rĩrĩ tũtuĩke andũ akinyanĩru agũtuĩka atheru mbere-inĩ ũrĩa watũmbire mũhari wa 20 ũkauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ngombo cia wĩhia mũtiarĩ na ũhoro wa ũthingu ona hanini hĩndĩ ĩyo rĩ mwakĩonaga maciaro marĩkũ harĩ maũndũ macio matũmaga mũconoke rĩu nĩwanyita kĩrĩa gĩatũma thomere andĩko rĩu amu marigĩrĩrio ma maũndũ macio nĩ gĩkuũ rĩu rĩ maũndũ macio ngĩmaria ndĩ mũthuri rĩ nĩ mathoni na githĩ tiguo nĩ maũndũ ma thoni no rĩu tũrĩkĩtie kũgĩa na ũũgĩ rĩ nĩ gũtarĩria twagĩrĩirwo nĩ gũtarĩria andũ na kũmera ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara ĩyo ũmũthĩ haya rĩu ciugo icio ndĩrauga atĩ rĩu ti thoni ndĩ nacio ngĩkwarĩria we ona rũgano rũu ndirarũthoma nĩgetha tũganwo thaa ici ndĩrarũthoma nĩgetha mũndũ wothe amenye atĩrĩrĩ mũndũ nĩ umaga handũ akarutwo nĩ mwathani na agatwarwo handũ hangĩ nĩ tiguo rĩu rĩ nĩndĩrageririe kwĩra wa Kĩrumba
na ndagika irathira ngimwira atiriri ni ndarugire ria keri hindi iyo riari ria mbere ndarugire ria keri na muthuri uria wanduithirie ri niwe nguheana uhoro wake thaa ici na riandiko riu nirio ngukirikia nario itiguo ithe hau ti hega injo mutingihura makofi uria mutungatiri makofi riu ri tuguthoma thiini wa Akolosai 2 nigetha tuthome muhari wa 11 nigetha tugitirihe oro wega niguo 2 muhari wa 11 arauga atiriri na mukiri thiini wake riu thiini wa Mwathani na mukiri thiini wake mwaruithirio irua riria ritaruithanagio na moko orio riria ria kumwehereria maundu ma mwiri wa guku thi kuringana na uria uhoro wa kurua utarie thiini wa Mwathani onye taciugo icio hindi ria yothe mundu etikira Mwathani meciria make na hau thiini Mwathani niwe ukaga akamagimaria toria ciana cia tuhi ciruithagio igacoka igathie gutaro no riu uhoro wa gwitikia ni Mwathani uthondekaga mundu na kiugo kiu kiragwetwo irua ni kuga atiriri no uma gikiriti-ini kingi wathie handu hangi ni watiga ciiko iria urekaga na aria murekaga nao wathie handu hangi urikaga ciiko ingi cia mwikire wa kirathi kia iguru gukira haria urari riu nirio irua ndirauga Mwathani witu anduithirie ria kumenya atiriri riu ni njagiriru ni kwemenyerera muno tondu ona tuhi twaruithio twiragwo atiriri riu imenyerere ndugathiage kuhura mbiruri na ihe iria ingi ni wauma gikiro kiu ni woka gikiro kingi twathoma ibuku ririko Akolosai cigana twathoma Akolosai cigana ashirika twathoma Akolosai 2 muhari wa 11 ni githitiguo kururire hau na wandike riu ri aina ria tigire maundu macio twaragia mathoni riu ndiraria uhoro wa riri wa guteithika tugimare kiroho twaragie maundu ma kiroho maundu mangiteithia andu na riu wi thiini wa kiroho riu no wagimara kiroho na woka ni waina inyu muriaga ng'ondu cia ithe witu na rwimbo ruru rukirehe njukaniriro nene muno ni undu wa gugatuika ni uraingirira aria bare yo gwitiria atia kiu ni kiuria kiega na by the way hatiri muhunjia uri wandugamia kanjo no ni hari umwe wanjirite atiriri akorwo hatiri ng'ondu yaku irario ri we ukire utigane na cia thoguo tuguciria we ciaku cioka ugitagira icio ciaku ukari uhoro wa ciaku riu ri uhoro cio tinie ndari naguo tondu nyambagiriria na kuga atiriri Isaya 56 kwambiriria 10 thoma ndugakorwo ari umwe tondu guku thi yothe kwina gwati ni ndungata iria ihitithagia andu riu ngithoma mandiko macio ndireranira maragio ro uguo na matiaragia uhoro wa mundu umwe maragia uhoro wa mundu na ciiko ciake tariu angikorwo we nduikarite barari wina thina uriku no angikorwo uikarite barari ngari uke kugutheri no mwihia niwe uikarire bara kiugo ri githiaga gitwaranite we uikarite urugi ga guceha nigetha uikare wega tondu nawe ugiceha rugiri rwaku ri kibuna ri giukire hau ri na nduramenya ri waikia ruhiu ri gitigutemo ni gigutemo na kio kiugo ri kihana uguo hindi ria yothe mundu areka maundu ri andu ni monaga na makeyuria ciuria ating'ania tondu we haria ri na nitumwiri ng'ania tondu arekona na nitumwiri uguo ugaga ri twi hamwe uguo ugaga ri tigwa ikarite tondu andu ni monaga na magatarania riu hau niho paugaga atiriri andu acio ti mundu ukamoria no ni uria wombire andu ni undu wa mioyo iria mahitithitie uguo ni kuga atiriri twimenyerere riu ndaugaga mundu emenyerere ndakae gukorwo ari umwe uhana mandiko macio ndoiga macio arari horo wao na kiugo kiu ri kiandikitwo ni Isaya niwe wonete maundu na hatiri handu Biblia-ini ugathie ukore atiriri ni wainaina wandikitwo hau wainaina ni kuoya oire kiugo ona muini uri ungi ni kuoya oire kiugo nigetha giteithie andu aria mathikagiriria nyimbo
nĩ rũgano rwega mũno na nĩ rũratũma nginya ona mũndũ erirĩrie kũigua na hau mbere na harĩa ningĩ tũrũgire nĩ ũndũ wa matemo tondũ tũkiugire nĩ introduction. Na rĩu Wainaina witũ rĩ, nĩ mĩaka ĩigana kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩirie kũina? Tũgĩtara kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgĩtare kuma 88 kana tũtare kuma 87, ndigũtare ĩyo ĩngĩ ya kũgiĩka ndĩ ũini, na nĩ waigua ndatiga gĩthomo na kĩ, na ndatiga gĩthomo nĩ ũndũ wa ũini, tũtigũtare ĩyo. Tũtarĩte kuma hau rĩ, ĩroka 37 tũtukanĩtie na ĩno rĩu ya gospel na ũrĩa wothe rĩu ũkĩhana kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Waigua ũrĩa arauga tondũ ona ndakinyĩtie mĩaka rĩu tiga ũmemerekia-inĩ wake kuma aciarwo ndakinyĩtie ĩyo mĩaka 37 na kohoro kau rĩ ũnjĩtĩkĩrie nĩguo tondũ ndĩrona tarĩ gũtinia tũratinia nĩkĩo ndoka hau rĩu nĩ ndĩretana nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo andũ moke tũkũngũĩre. Mũtikanakene mũno hĩndĩ ĩrĩa mũthiaga mathiko-inĩ tondũ mũtongoria fulani nĩ akua na ararĩ na ngumo, mũthamaki witũ nĩ akua na ararĩ na ngumo, ona mũthĩni fulani nĩ akua na ararĩ na ngumo, ndereba tũrendete nĩ akua na ararĩ na ngumo. Atĩ mũgathiĩ hau rĩu gwĩka maũndũ na mũkamũgũrĩra indo cia goro iria atangĩmenya ona kũngĩkwo ũndũ. Niĩ ngauga mũke rĩu twĩ muoyo tũkenanĩre tũinĩre Mesia witũ rĩu twĩ muoyo mweri 22 na nĩ Sunday tiguo 22 nĩgetha rĩrĩ harĩ nyĩmbo mũretia ta rĩu wĩthĩ hatirĩ rwĩmbo wanjĩtia rũrĩkũ? Ndatikũnjĩtia wanjĩra atĩ YouTube-inĩ ũrathiĩ ũkarwa ndĩrwethete ngarwaga. Andũ othe noguo maranyandĩkĩra makanjĩra rwĩmbo rũu rwĩha tũrarũcaria tũkaga na ingĩ nyingĩ. Na rĩu tondũ nĩ mũĩ ũini ũrĩa wahanire rĩu ũini wĩ thĩ mũno ũngĩciria ũkũina nĩgetha rwĩmbo rũu rũcoke rũtuĩke nĩ rũkũhe mbeca. Nĩ harĩ nyĩmbo icio ndainĩte na nĩ ndĩrerirĩria mũno ciume nĩgetha ndĩcikie YouTube. Nĩkĩo kĩratũma ngwĩte tũkũngũĩre mĩaka ĩyo, ihinda rĩa mĩaka ĩyo rĩrĩa Mwathani atũhete, ũcoke kĩrĩa wĩnakĩo, akorwo nĩ igana wĩnarĩ, akorwo nĩ 200 wĩnamo, ona akorwo wĩna ũhoti ũkĩrĩte hau, ũke tũtinde hau tũkĩgoca Mwathani ũnengere nĩgetha hote kũina nyĩmbo icio ingĩ mũretia, na ti kũina nĩ gũciruta, icio nĩ kũruta video nĩgetha ndĩcikie YouTube, na nĩgetha wagĩthiĩ hau rĩ ũgaciona. Kũu nĩ kwĩhia? Aca kũu ti kwĩhia. Tondũ rĩrĩ nĩkĩo rĩu ndĩrauga andũ moke mweri 22 September tũcemanie hau ũnyitĩrĩre Bruce Spring. Bruce Spring woka hau mũthenya wa Sunday rĩu tũcemanie hau tũmanĩrĩrie kĩrĩa wĩnakĩo na ũrĩa ũngĩ kĩrĩa nakĩo nĩgetha hote kũmũnengera nyĩmbo icio mũranjĩtia. Na ithe witũ nĩ egũkũrathima mũno. Namba ya thimũ nĩ 0722 950 547 0722 950 547. Ĩkũruta rĩtwa Joseph Mbũgua. Na nĩ ngũkena mũno. Thank you so much. Koguo we mwĩroreri witũ ndũkariganĩrwo nĩ Sunday nĩ ĩroka mweri 22 harĩa Blue Springs tũgĩkũngũĩra ũini wa Wainaina wa Kĩandege. Niĩ mũthuri ũyũ nĩ ndĩmwendete mũno, ndĩ cambĩki wake wa kuma nyĩmbo cia tene nginya tiga nĩ mathaa nĩ angĩamũhe karũgano nginya kũndũ aumire kwao ũtukũ akĩgera mũtitũ wa Nyahururu agĩkorana na mũirĩtu agĩtwarwo we nĩ karũgano kega mũno. No rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe na nĩgetha nyĩmbo ciake cihote kũingĩra mwena wa YouTube tondũ nĩ mũthuri wĩ nyĩmbo nyingĩ mũno. Niĩ ndũire njethaga rwĩmbo itha wa gata YouTube ndiruonaga kũu, na rĩu rũinaga Eloi Eloimu ndũkandige wandutire Babuloni tũthia, ndũire ndĩrwethaga ndiruonaga. Na nĩgetha nyĩmbo icio tũhote gũciona kũrĩa ũguo mwena wa YouTube nĩ ũgoka Sunday ya mweri 22 harĩa ũguo Blue Springs tũnyitĩrĩre kĩheo kĩa mũthuri ũyũ na tũkũngũĩre mĩaka 37 kuma rĩrĩa aingĩrire ũini-inĩ. Maririkania namba yaku ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0722 950 547. Ĩkũruta rĩtwa Joseph Mbũgua. Na ngwĩre nĩ ngacoka haha mĩtambo-inĩ o rĩngĩ gũkwĩra nĩ wega.
twi hamwe Yes. ni ngacoka handikariganirwo iguka gukwira ni wega tondu ni wanyitiriire ngikurikagiria rugano thitiguo ona tukarwanjia fresh by the way nigetha tugathi tutekurugirira ona ki umuthi no matemo na introduction. Yes. Asante sana. Bye. Asante sana. Thengio muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media, we witikirite gutufuata na Ngai wa muoyo akurathime, na ni ngwihoyaga agikora twirorera na nduri ra subscribe witikire gu subscribe na gu turn on notification nigetha riria turikiraga video ugakorwo wa mbere kumirorera. O nginya hindi iyo ingi Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega. Bye bye, tunawapenda sana.